mwathani ũgocwo nĩ tũkũmũnyita ũgeni rĩngĩ gĩthomo kĩa mĩario kĩa Ebenezer. Rekei tũhoe Ngai nĩ tondũ wega na ũtugi wake. Ngai mwega nĩ mũtugi, nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na gũtũmenyerera ona gũtũrĩithia wiki ĩgathira ona matukũ maya mothe tũtũrĩte thĩinĩ. Ngai nĩ ũkoretwo mwathani wĩ mũtugi na wĩ mwega, tũkona wega na ũtugi waku mwathani. Mahinda mothe tũkoretwo tũgĩcangacanga na tũkĩruta mawĩra marĩa mothe tũkoretwo tũkĩruta. Nĩ wega Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri ũyũ tũkahota mwathani na kwĩrũgamia ona tũkwĩkĩra maũndũ Ngai ona kwendeka na kũruta mawĩra marĩa mwathani ũtũtũmĩte tũrute. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwathani ũrĩa ũheanĩte ona ũrĩa ũtũhete, na nĩ wega nĩ tondũ andũ a mwathani tũtindanagia nao nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ makuonete thĩinĩ witũ Jehova. Tũkahoya mwathani thiĩ na mbere na gũtũteithia mwathani hĩndĩ yothe tũkorwo twĩ gũkũ Ngai, andũ matũũra magakuona nĩgetha makagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ Ngai, ona arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa matũrũmagĩrĩra mwathani, harĩa mũndũ arĩ mwathani ũromũririkana, ũromũrathima, ũromũrora na maitho maku marĩ tha, ũrocemania na mabataro mothe mao, nĩgetha mahinda maya mothe mwathani ũgakũrathima ona ũkamaririkana Ngai, ona ũkameka maũndũ ma ũtugi. Mahinda maya nĩ tũka mbere yaku tũkahoya mwathani thakame ya Jesũ ĩngĩthiĩ na mbere na gũtũtheria, ũngĩthiĩ na mbere na mwathani na gũtũhe hinya, ona mwathani gũtũtongoria mahinda maya mothe tũgũkorwo twĩ mbere yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ mahinda maya nĩ twahoya roho waku tũteithie nĩgetha maũndũ mothe tũkwenda na tũkũigua ningĩ magĩtuĩka ma gũtũguna ona makũguna arĩa othe marathikĩrĩria, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcoke ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo 198 twakũgatha Ngai. Tũkũina tũkie haleluya. Twakũgatha Ngai, twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩu, tũrathime rĩu, ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkio. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩu, tũkũgatha Ngai tondũ roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩu. Jesũ nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩu. Mwathani rogocwo tũigue mbũri rũngĩ nĩgetha tũine. Haleluya. Nĩ mũkarang'ino wa mũbindo gũtero ibũrũmu. 310. Okay, thank you. 310 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Atũraga thĩno ndarĩta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa, mũmia watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ
menyaga nowe kaginya iguru ideo gutiari wakunyonereria njira ya iguru imathani wakwa wajoire ndita yohoro ria wama akihanda wega njira ya muoyo na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya muoyo na inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya kwa Jesũ mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga inyuĩ mũkĩona arĩa atheru maikarĩire itĩ iria matharathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo matharathagĩra kwamenya atĩ ngoro nĩciahurũka namo mathĩna na mbaro cia thĩna nĩcio ũhoro wa Ngai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Mwathani ũgũcokia tuikare thĩ. Ndĩrona nyina wa Gatia mahinda maya no handũ ha nyina wa Gatia o rĩngĩ nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho kĩa Ebenezer. Mwathani akoretwo mwega mwĩhokeku agatũmenyerera nĩ tũkoretwo tũkiuga maũndũ maingĩ redio-inĩ na television-inĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩrũa mena ngũĩ angĩ maikia mahiga angĩ makĩrathana no Mwathani nĩ atũmenyeire na agatũiguĩra na akamũmenyerera na akamenyerera ciana citũ ona matũũra maitũ. Koguo nĩ twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa ũtugi ũcio atuonetie. Mahinda maya nĩ tũgũcoka tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩ ingĩũria cikwa tũinithie rwĩmbo rũmwe ũrĩ o hau rwa kũ worship na tũkĩrĩkia rwĩmbo rũu nĩ tũgũcoka tũkũigue kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe rwa worship rwa gĩthweri kana rwa Gĩkũyũ. Karibu sana. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, Yesu uingie. Pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, Yesu siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, Yesu uingie. Thank you so much. Okay. Mwathani agocwo. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba
yothe akĩrĩkia nĩamĩkĩrire mũrango wĩ hinya ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota nĩ thũ ũthingu na tha na ũholeri ona wendani nĩ ikahingũrĩrwo ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ningĩ kĩhoto na ũhoro wa ma ona tugi wothe nĩ ikahingũrĩrwo ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yothe na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hungũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki no mũthamaki Jesũ ndakarĩoya ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ watho no nene na ũthamaki ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ buku ya watho na ya marĩtwa ona ya muoyo ciandĩkĩtwo andũ athingu ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagatahĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho Jesũ witũ we ũrĩ nyũmba ĩrĩa yakĩtwo ya hinya ĩrĩa ĩtangĩhingũrwo nĩ thũ ĩrĩa ngoma itangĩhota ona korwo ciainaina itingĩhota kũhingũra Mwathani ũrogĩtũteithia Ngai witũ kũmenya atĩ we nĩwe njamba na nĩgetha ona rĩrĩa tũreka maũndũ maitũ rĩrĩa gwakinya kũndũ kũritũ tũkamenya twĩna njamba tũkamenya we wĩna njamba ĩtangĩtorio kũrĩa wahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra nakuo kũrĩa wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga na nĩkĩo Mwathani tũragũcokeria ngatho mĩarahũko ya ũmũthĩ gĩtũteithie baba na tũgĩcoka kũigua kiugo gĩaku nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani reke meciria maitũ Ngai ũmanyite na nĩgetha makũigue Mwathani Ngai witũ reke ngoro citũ baba igũcũthĩrĩrie na tũgweterera Mwathani namo maũndũ marĩa mothe Ngai wa kĩrĩkanĩro mangĩkorwo thĩinĩ witũ matangĩgũkenia baba na mangĩtũriganĩrĩria nawe ona mangĩgiria tũigue ũrĩa ũratwĩra baba nĩtwacoka kũhera mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũrathime no twĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho amen amen nĩ wega nĩ kũmuona inyuothe na rĩu nĩtũgũthiĩ na gũthoma kiugo kĩa Ngai tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo na presence ya Ngai ũrĩa Ngai witũ aratwĩra kana arenda tũmenye ũguo nĩguo tũkoretwo tũkiuga na rĩu nĩtũgũthiĩ gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso tũkwambia gĩthomo gitũ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango wa 2
tũgũthoma mũhari wa 10 kuma mũhari wa 10 Aefeso mũrango wa 2. Okay. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga nĩ arĩa metagwo andũ arĩa maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtingĩatuĩkire ngwatanĩro ya Isiraeli. Na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo, mũtiarĩ aho. Nĩ mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Mwathani aheo goci. Kiugo kĩa Ngai kĩaria ũhoro wa ithuĩ wĩra wa moko ma Mwathani. Na wĩra ũcio wa moko ma Mwathani nĩ kuonania atĩrĩrĩ, twĩ moko-inĩ make tondũ tũrarutithania wĩra na Mwathani. Andũ arĩa mamũrĩtwo na magathondekwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra fulani. Ngai atũthondekete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa we arenda kũruta agereire harĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na koguo ithuĩ twatũire twarĩ andũ matarĩ kĩene rĩ, andũ matarĩ bata rĩ, ũmũthĩ tũgatuo wĩra wa moko make nĩgetha tũkĩrutithania wĩra na Mwathani rĩ, tũkarutithania wĩra na Mwathani ũrĩa we arenda, no ti ũrĩa ithuĩ tũrenda. Mwathani arogocwo. Kũrutithania wĩra na Mwathani rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa wothe Ngai athondekete, koguo wĩra nĩ wake, nĩwe ũthondekete, agatũthondeka ithuĩ, koguo tũthondeketwo twĩ wĩra wa moko make, tũrute wĩra ũrĩa we arenda tũrute. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, ti ithuĩ tũrutage wĩra ũrĩa tũrenda kũruta, na ti twĩkage ũrĩa tũrenda gwĩka. Ithuĩ tũrĩ nĩ kĩndũ, ta rĩu ũngĩkorwo na kĩndũ gĩaku ũrathondekire rĩ, ti mũndũ gĩkwĩra ũrĩa ũkwenda gwĩka nakĩo. Tiguo, ona kĩndũ gĩkĩ tingĩkwĩra tiga kũnjiga haha tondũ niĩ ndingĩte, we nĩwe wĩna wathani. Koguo nĩguo Mwathani nĩ aratũmba nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa arenda tũrute. Na koguo wĩra ũcio rĩ, tũrarutithania nake tondũ tũrĩ andũ a wĩra wa moko ma Mwathani. Na mahinda maingĩ nĩ twanaremwo nĩ kũmenya kana gwĩciria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ona mũndũ akĩenda gwĩka ũndũ ũtarĩ mwega, mũndũ ehũgaga mwena na thutha na mwena agĩka ũrĩa arenda ona mũndũ akĩiya. No mũndũ ũcio ndaramenya atĩrĩrĩ, Ngai e hau. Nĩguo ngwĩciragia, angĩkorwo Ngai e hau rĩ, na ndamenya nĩwe mwene wĩra ũrĩa ndĩraruta ndingĩthũkia wĩra. Nĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ ũthũkagia wĩra mũnyabara e hau. Ona kũrĩ andũ moĩ gwĩthondekerera mũno. He mũtumia ũmwe tugaga atĩrĩrĩ, mũnene rĩrĩ eho atũmaga mũnene eciria arutaga wĩra mwega mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũnene eho ekaga maũndũ atekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ona kwarĩria akĩarĩria andũ aya tũroraga amaragĩria na njĩra ona ũtangĩona. No rĩrĩa atarĩ ho, iũndũ iria ekanagia kana ona ũrĩa aragia
riu niguo kwiyuragia atiriri koguo ri tondu mwene wira wa muhuro wa riua akoragwo ari o hau ndagika iyo ndari nawe hindi ciothe koguo nikio tungihota kugeta wiri kana gwika maundu na tutigire na mundu guturia no uyu wa Ngai korwo twamenya hau riria riothe urokira ona riria gukomete oimoho riria ukirire oimoho ugithambe ho ugicokie ho ukidrive ho we wira-ini ho ukiaria na andu ho ugika kaundu gatari kega ona wira-ini ona korwo ni kuiya mathaa ho ugiciria oguo ri nyathe ungika different tondu wira ucio uraruta ri arenda kwigocithia wira-ini ucio ni murutithania wira hamwe nawe mwathani arogocwo gikuyu kiroiga muruti mumbire ucio tumbitwo naguo tumbitwo ni undu wa wira mwega na tugeciria Ngai ni atuonaga ri ni ate tungikono uri no tiganu hindi ria twakinya handu mathina-ini ri ona andu no maguthekerere yatinda agitwira ati Ngai eho kai Ngai uyu wakiri kai Ngai uyu atarona ni kuririkana mutumia wakwirirwa ni mwana oragia atiriri Ngai ucio ri arariku niki kiragiririe agiriririe nindimwira uhoro wa mutumia wa twahoire muthuri wake akihona agicoka akirwara ringi mutumia ucio hingiraga nyumba na ndenda nginya kuona honoki tondu igaga atiriri Ngai aramuoire niki no ngicoka kumenya ati muthuri ucio ni mariganitie na mundu uria makomete nake thibitari amurie ni ndirenda kuhona ndirenda gukua na amwirire uguo tondu oigira ni atwikite thina wa mutumia wake tondu hindi wambite kuhona tondu ndekehota kuruthie wira ndekehota gwika maundu maingi ri o ni amukumanagia na ni aramwira maundu maingi ru muru riria arwarire thibitari akiuga Ngai ni ndirenda kuhona ndirenda kuma thibitari ino no ni wona mundu uria na korwo ndari na kihoto gia kurakarira Ngai ri no nginya arakarire Ngai tondu gwiciria we uriendaga ni atiriri muthuri ahone acoke wira amurehagire bia uria amurehagira tondu mundu endaga gwika maundu maria we maramuteithia na nikio hindi ria gwatumana akoneta hindi o gwakuo kana hindi ya maundu wakorwo ni kiundu ati ndurona mbere na ndurona thutha nduramenya gwika atia ukageria kurora ukona gwika atia ngurora kuri u no ngindeithia ndagika-ini iyo ni ukubatara kuririkana ati Ngai hau ndire kira gitumaga mbeterere kana mbe akire aikare nginya wambe uthinike kana nie nyambe thinike nie ndiui na nikio Ngai uwonaga ni mukuririkana hindi wengi na ni twathomire no ngumuririkania ona iteguthoma mundu gwetwa Hagai mahinda maria orire mucii kwa Ibrahimu ni undu wa Sera akiurira Sera athie weru-ini athire akiurura weru-ini ataramenya uria areka mathina makimuingia ndaramenya gwika atia kurora nako na o hindi iyo niguo muraika amumirire kana Ngai akimumirira akimuria niki ureka guku agikimuhe rugano ruria amuheire ni kurira ndirorira ni undu wa mujathi wakwa Sarai na riria Ngai araniirie nake akimwira coka kwi mugwathi ucoke kuo na ni ukuite kana akahii na kana kau ni ngagatua ruriri runene mutumia ucio ri akiuga ndikuona Ngai uria unyonaga ni ndona Ngai uria unyonaga na agitua handu hau ritwa ndiye ritagwo atia na gikuonaga ni nguthiko nigetha ona nie menye uria ritagwo thiini wa ibuku ria kiambiriria 16 kiambiriria murango wa 16
kuma muhari wa kenda kiugo kirauga atiriri nake muraika ucio wa Jehova akimwira atiri coka kwi mutumia ucio utungatagira umwinyihirie ningi muraika ucio wa Jehova akimwira atiri ningaguthegereria mbeu muno nayo ndigatarika ni undu uria ingihite ona ningi muraika wa Jehova akimwira atiriri riu wina ihu na ni uguciara kahii ugatwe Ishumaeli ni undu Jehova neigwireire uria unyariritwo nako gagatuika bururu na digiri ta digiri ya weru na gature kogitanaga na andu othe onao andu othe mature mogitanaga ni mogitaga makogitaga ningi gageturia na mwena wa irathiro wa ariu a ithe aria angi othe nake Hagari agitua Jehova ucio wa mwariirie we wi Murungu uria muoni ni undu weiyuririe ni undu we eyuririe atiri anga ndikwionera uria unyonaga na nduike ndioho tondu ucio githima kiu gitwo Beriharari Roi na atiri gigatagati ka Kadeshi na Beredi Ngai mwioneri Ngai ni unyonete akiona agicoka no ndurokiriho ni atiriri mundu gwitwo Hagari riria onire Ngai umuonaga na akimwe ritwa ria Ngai mumuoni agicoka kwi Sarai niguo kuga uci ati ndie kana Sarai ni akoretwo amenya ni orire tondu ciaria tiko ingatirwo we worite ukamenya mugiukira mutiko ngora ndie kana ni urwona uria airitu a wira moraga mugiukira guku mutiko ngora no uyu Ngai akimwira acoke akenyihie no ngionera Hagari akenyihiria Sarai aramwira uria mwira akimwira akamwira nie ni nyonete Ngai na Ngai anjirire ni aranyona koguo kugwathikira na ngoro yothe gwika maundu mothe na ngoro yothe na gwiciona rumoe no akaina akenete gucio menyete ni Ngai wa kwira ona mangiugwa mathambie maguru githe ndukumuthambia ni Ngai wa njira Ngai we mwenyewe koguo ni no ngugwathikira o uria njira ni gwika na Hagari agikiririria nginya akigia mwana na mwana ni ahetwo ritwa riria agatuo na mwana agituo Ishumaeli tondu ungithi na mbere ni kuigua ati akigia kana kau nake Ibrahimu agigatua Ishumaeli riu ri mahinda macio ri arikia gwathikira munene wake ri na nginya akiheo ri akiona gutiri undu atangika no mundu wa thi ni wa kuriganirwo ona reke twekagirwo maundu manene muno ni Jehova no riria waigia na thina na mona ndungiwa kuri undu urekeirwo wambagiriria kunegena ukambiriria kunuguna ukambiria gwetha rugongo ukambiria gwetha na kianda ukariganirwo na nikio muini wa rwimbaini ati kiriganirwo ni ugwati turagia ikiririkano korwo twaturia kiririkano ona ngoma ndangigatwenyenya to ni uririkanaga uria Ngai ekite hindi wengi no kaga kuigua guoya tondu ngomendaga atuiguithie guoya nigetha twaigua guoya twage gwathikira Ngai nake Ngai arakare na atutige mundu gwitwo Hagari riria agiire na mwana na akigia na mwana ucio na akiambiriria mwana agikeneneha akiriganirwo ni mathina maria mari kuo ungicoka thiini wa Genesis kana kiambiriria 21 uthome kamwari ga 17 mundu gwitwo Hagari magia mwana na mwana gwituika nake niambiriria kunyarara Sara riu Ibrahimu ri athie kwi Ngai ri ungeciriria atiriri tondu ni Ngai waririo guru ria mwana wake nake no agatuika mundu munene ri ni egukigwa Ibrahimu akimwira tiga guthikiriria Sera Ngai amwirire thi uthikiririe Sera no ria arakwira wike guo
ngeyoria atiriri tondu Ibrahimu ari mutongu muno ri ari na ndungata nyingi na maundu manene ri no ni mwana wake ri aregire kumuhe ndungata imwe magithi nake niki kana kamwakire na kuu githaka-ini kundu amerire thie yumagarai taro tawecirie ndeto icio tondu rucini gucieciragia nginya ndoiga no na mangai ona na gutuika ndungigitugirikana ndungiurio kiuria ri ndungiakirite Ibrahimu athia kamwakire na kuu kana mathie na kuu riu wamwira athie kuu na irisi ngai amwikirira muhuko ri na mai me mondo ri mekunyua nginya ri na mekuria nginya ri anera mathie moya ati ndangakimena na tuburi tumwe mathie na tu aria meguthi kurara magakiora no ndakwira merirwo moimagare Ibrahimu na ruo rwake amekirie mai na akimanengera irio magithi mundu gwitwo Hagai ona kabarira ringi tondu Hagari hindi wengi ari wiki mwana arinda ni mwanete no ugitore kuri uthie kuri urithia no gwakimkomerera ha mundu riu ena mwana ni athie weru-ini ndari kindu arona acuthiriria no ena mwana wake makirura weru-ini matoe kuria marathie irio igithira na mai magithira mundu gwetho hari akimenya riu haha ri ndire na undu ungi no gukua na mwana wakwa ni gukua kiugo kia Ngai kiugaga atiriri akimukomia handu na akiehera ndakae kuona agikua hindi yo ri ungithoma kiugo kia Ngai kwa marika mugwanja ri Ngai 17 ri Ngai akiuga ati niona guthinika kwa mwana ucio kiuria ni atiriri Ngai arega kuga Hagai ni ndakuona niki kana ni nguonete mathina maria winamo kiugo kia Ngai kioiga ati mirongo iri na imwe Kamarika 17 iga ati na kathire guthoma kuyo ni thama Ngai akigwa mwana akirira Hagari ri Hagari hindi wariraga ri ni mukuririkana ni kiugo kia Ngai kirau giatwira uhoro wa mwana ni kudirathoma 21:17 nake Ngai agikorwo aiguite mukayo wa kahii kau nake muraika wa Ngai agitana ari o iguru akiuria Hagari atiriri we nawe Hagari ri ugitarie atia tiga gwitigira amu Ngai ni agutwite ni aiguite mukayo wa kahii o hau kari Ngai ni aiguite mukayo wa kahii o hau kari Ngai agikimwira riu ri tiga kurira ukira akimwira 18 ukira utire kihii kiu na iguru ukinyitirire na moko amu ni ngatuma gitwike ruriri runene nake Ngai akimuhingura maitho ni ui ndagike hindi no yothe mundu gwitwo Hagari ekuriraga ri githe ndari o weru-ini tondu gwisia weru-ini no guo uyu ari hindi wengi ndagiariria Ngai akimwira we Ngai muyo we Ngai unyonete haha Ngai arathigua kana gakirira ri ndo niguo gwiciragia atiriri Ngai atagirira Hagari atire maitho nake oige Ngai ni wanjirire ati mwana ni agatwika ruriri runene cuthiriria wona tutire na mai ona tutire na gia kunyua na gia kuria Ngai ukwenda njike atia no Hagari ni kurira agakinya gukinya kurira na kumatha nginya ige mwana hari ari Ngai tiga igwire iguru ihoya ria mwana ikurira kwa mwana ucio ri thuko na iguru ni riakirite hindi yothe marorura ri na magicaragia ri nitikuonania manogete na magathie kunene muno Ngai ni akirite na korwo mundu gwitwo Hagari ni aririkanaga ati Ngai amwirire ni Ngai uria muonaga ri urenda kuja ndamuonete akiuma kwa Ibrahimu mucii ndamuonete akiuma murango-ini ndamuonete akiuma kihingo-ini ndamuonete akiumagara na koguo ri Ngai etagirira atiriri Hagari arugamia mwire atiriri Jehova wanjirire ni ukonyonekanira na mwana uyu
Riu ne twaingatwo tondu na hinda riri ti agatikura arora iri tikura arora ne kuingatwo ingatwo koguo no akirugamie kihoto mbere ya Jehova mwete Ngai ni ndaingatwo ukwenda thie ku kana ukwenda njike atia no ko Ngai angiamwirire thie mwena wa rio wa ruguru kana thie mwena wa itherero no riu we no kumagara ekire atia aumagarire na agithie ku makiurura na mwana wake nginya mai magithira nginya irio igithira magikorwo matari no ndo mangihota gwika nginya ndagika ya muthia mwana ucio akienda gukua na niguo gwiciragia atiri ni maita maigana mahinda maria Ngai aneka maundu na riria ndakorererwo ni kiundu itaramenya uria ngwika handu ha gucaria Ngai ndimwire Ngai undu ni muritu muno maitho-ini makwa ukwenda njike atia mwathani ukwenda thii itherero kana ithuiro maita maingi njoyaga ngathi gwetha uteithio ni mwenyewe ngata Wanjiku mama Wanjiku ndina gathina ndukindeithie no ora ndiramba kurora kwi Ngai nake tondu guo tiguo Ngai arenda ri akomia ngoro ya Wanjiku akanjira ndingihota guguteithia ngoima hau ngathie kwi Patricia ni ndina thina ndukindeithie please nake akanja ati ni ndingihota ona ni ndina mathina maingi muno Ngai akomia ndu ngoro tondu riri ndorire kuria itekubataire kurora Ngai ekwendaga ndimucuthiriria riwe ndimurie Ngai gwika atia riu ri ndihugukira Ngai riria maundu marituhire muno ndi hakuhi guthinikana maundu ni mathirire ni gukua marakua indo ni kundiri Ngai weha no ko ni nguririkanite Ngai uria wanandeithia ri kuno ni nguririkanite kuria Ngai ananduta ri no njoe maitho na no ndorie maitho makwa na iguru na ndimwite ndimwire andeithie koguo ri ni twagaga guteithio ni Ngai ihinda ria riagirire tondu tutimwitaga na Ngai akira mundu gwitwo Hagari tiga kurira ukira tira mwana ucio ngingo ucio mwana no utaiguite kuma kwi Ngai we ni waiguite na ndunarugama no kiugo kiria kiri ni atiriri ni undu Ngai ni mundu ni Ngai urugamagirira ciiraniro ciake ri na ndangireka ituike mwana ucio ne gukua tondu we waritie ri akimuhingura maitho akiona githima kimbere yake undu uria Ngai ukinjaragiria rucini ruo muthi ni atiriri kuria guothe ori maundu maria ungikorwo ugithiira magiguthumbura muno makiria Ngai aroiga ni arakuona Ngai aroiga ni aranyona kaundu kau gakuhatiririe kahana tari ngoma ihithite hori Ngai ni arona na gutiri undu Ngai atoi kiugo thiini wa Thaburi 33 kamwari ga 12 ati Ngai acuthagiriria iguru na akona andu gutiri undu ona umwe ungihithwo tondu gutiri undu Ngai ungihituka maitho ma Ngai nionaga na akaigua maundu maria mothe marekwo nio meciria ma mundu ona akamenya matarania make koguo ri ngoro yaku ri riria rathinika ri riria urathie ri ukageria gwika maundu na umwire toguo ndoiga ukageria kwiyakira na mwiri ri ugetha kurwa na mwiri waku ri ati Ngai akororaga matuini agaguthekerera akoiga kaundu kahuthu unginjitire riu ugiikire uthire wethire kuri andu wicambithirie kuri andu na tondu ndona ona ndona tondu ni njui undu umwe kuro uhoire Ngai ona ni angikwirire atiriri tiga guthie kwi Wanjiku thie kwi nyina wa Mumbi koguo ri ni ungikuhihirie ndeto githe tiguo ngikuhihirie tondu riu ri nduguthie kuria gutoima uguthie straight kuria gwina kindu no muhaka tumenye ati Ngai nionaga nginya meciria kiugo thiini wa Thimo 15 na muhari wa 3 kiroiga ati Jehova oruragia maitho make akona andu othe akona andu aria aganu ona ariega gutire mundu atonaga kana mundu ni mwega kana Ngai ni onaga na kuria ororura Ngai ni arona maundu maria urathi namo na mbere Ngai ni arona arenda atiriri urugame na wecirie uhoro wa Ngai ati hamwe nawe haria hothe urathie Ngai hamwe nawe
okiaria Ngai hamwe nawe rĩrĩa ũrarumwo Ngai hamwe nawe Ngai agĩkwĩra hitha ngoro yaku na ndũkerumĩre hamwe nawe gũkorwo ho gwake nĩ gũgũtwarana nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamweli wa kerĩ 5 na kamari ka 23 Daudi agĩcaria akĩarĩria Jehova reke thome tondũ rĩngĩ na Gĩkũyũ wathi kuga ndeto iria ũrenda kuga ũkauga irio ũtaramenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamweli wa kerĩ Thamweli wa kerĩ na mũrango wa 5 na kamũhari ka 23 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ asa nĩ Samueli wa mbere sorry nĩ Thamweli wa mbere kĩndũ itarĩ aca nĩ Samueli wa kerĩ kaĩ Samueli wa kerĩ Samueli wa kerĩ mũrango wa 5 na mũhari wa 23 na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi atuĩririe ũhoro ũcio he Jehova akiuga atĩrĩ tiga kwambata thiĩ ũmathiũrũrũkĩrie umĩte na thutha ũmakore ũmarutĩtie na kũrĩa kũng'etheire mĩkũngũgũ-inĩ na gũgatuĩka atĩ rĩrĩa ũrĩigua ta kũrĩ andũ megũthiĩ makĩrumagia thĩ mĩkũngũgũ-inĩ ĩyo igũrũ ũkarahũka onarua na nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo Jehova arĩkorwo oimagarĩte akũgie mbere nĩguo ũkahũre ita ya Afilisti nake Daudi agĩka ũguo o ta ũrĩa Jehova amwathire agĩkĩhũra Afilisti amarutĩtie Geba o nginya Gezari rĩu Daudi haha atuĩria Jehova athigũtuĩria kĩrĩra he Jehova na nĩguo mũrũĩre wa mbara ngugaga no nginya ũmenye wambe ũrie kĩrĩra he Jehova Ngai ũrenda njĩke atĩa ũrenda ngerere kũ Daudi nĩangĩarĩirio nĩ Ngai ona atanamũria tondũ tũiguaga atĩ Daudi arĩ mũndũ wa ngoro ya Ngai no haha tũraigua atĩ Daudi agĩthiĩ agĩtuĩria kĩrĩra he Jehova na akĩrwo rĩrĩa arĩigua andũ megũthiĩ mĩkũngũgũ igũrũ arĩmenya hĩndĩ ĩyo Ngai nĩguo okĩte nĩguo aramũrũĩrĩra okĩrĩ ona ihenya rĩu kiugo kĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Daudi na nĩ tũĩ kwĩ mahinda atanoria Ngai kana nĩ egũthiĩ nake akahotwo Ngai akũndirikanagia atĩ rĩrĩa rĩothe tũrĩũragia Ngai nĩguo arĩcokagia Ngai etagĩrĩra tũmũrie njĩra Ngai etagĩrĩra tũmũrie tondũ woria mwathani njĩra nĩ kuonania atĩrĩrĩ kana nĩ ũgwathĩkĩra ũrĩa gũkwĩra kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga atĩ Daudi rĩrĩa erirwo athikĩrĩrie koguo no nginya akorwo athikĩrĩirie biũ ũrĩa Ngai amwĩrire atĩ nĩ arĩigua andũ marĩgera mĩkũngũgũ-inĩ no rĩrĩ matũngĩrwo maũndũ mamwe ũngĩrwo nĩ Ngai no ambie kwĩyũria atĩrĩrĩ ndeto icio Ngai kwani nĩ ira make sense mĩkũngũgũ githĩ ti mĩtĩ andũ maragera mĩtĩ igũrũ atĩa no kũigua atĩa tondũ ti makinya atĩ nĩ mekũmia koguo no nginya wĩtĩkie na nĩkĩo ũhoro wa Ngai nĩ ũrimũ kũrĩ andũ aingĩ tondũ waigua ũrĩa wĩrirwo nĩ Ngai mũno ekuga anga mũtũ ũthũkĩte we Ngai andũ twanaigua andũ mageragĩra mĩkũngũgũ igũrũ no Daudi nĩoĩ Ngai wake na akamenya ũrĩa aragia na koguo kwarĩ igũrũ rĩake athĩke na ndakae gũkumagara na ndakae gũthiĩ nginya rĩrĩa arĩigua andũ acio makinya andũ acio magĩthiĩ
Ngugate no kwa Daudi ona ndamenya gari makinya mari koro mahana atia no ambie gwiciria hindi niki nguigua ta mutumia ngoje utindakija ni ndiciragia horo akarumbeta riria gakahuhwo no geciria ti riu hitu gakaigua atia koguo nake Daudi no undu mwe ni atiri ni amenyaga Ngai ugite no gwarika koguo ri o aroiga ni arigerera mikongogo iguru ri koguo ni njikare ndegete matu tondu ithure gitungirwo ni Ngai tumweterere ni mwari ithe itu tutietagirira Ngai na rithe itu ni twambagiriria we no wambirio riu na kwibangira njira irio kugerera no mwathani akwirire weterere nginya riria urigua mikongogo iguru umenya hindi niguo mwathani aroka warahuke ona rua ningi hau ri ukikwambia guthangania ri ukiuragia ri no wamenya kwero warahuke ona ihenya ri wambiriria gwiciria tondu ndunehariria ndunaikara wihariria ati riria ndirwo nguthuke no gukira ndiukira ugucererwo ni wakoraga ringi na ringi ni twamisi appointment ya Ngai ukamisi uria Ngai akwendete wike ringi Ngai akuigite mundu handu umuhunjirie no we tondu oremi waku ri uroiga atiriri riu gwamba kwirwa ati riu nguguthiete na mwathani arakuringiriria mundu ucio agoka na akahituka kana ukerwo kahoere mundu emurwaru ukambia kuwa ni ngathie Jumatano ni ngathie Jumamothi mundu ucio agutari wathi tondu kamweke karia Ngai akuhinguriire ndwahuririe kamweke kau tondu werwo ati uthie ona ihenya undu uria ungi mundu ungithie na mbere guthoma ri thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene ri 14 na kamwari ga itha wa mbere na maundu ma matuko ma tene wa mbere murango wa 14 na kamwari ga 16 ri mahinda maria Ngai aritie na Daudi akithie bara-ini kwe maundu meri haha Ngai amwira ndakae kwambata uthi gucemania nao no athiururuke amagie mbere na acoke terere mugambo wake wa makinya mikongogo iguru no haha hangi Ngai amwirire ati ambata ukahurane nao to nigukuhe nigumaneana moko-ini maku koguo ri Daudi ndangika mahitia makuga njira iria Ngai aragerete ira no we kugera umuthi uria Ngai aranjereirie ira no gwe kunjira njeke umuthi koguo no muhaka tuko turi andu marenda kwaria na Ngai na kuria Ngai ciuria cia muthenya ucio kana cia ihinda riu ni tutige kumenya kuga ati uria Ngai tondu Ngai ni aratwirite twike ona ira ri ona muthi toguo tugugika ni mutiramenya Ngai aratwirite Ngai angicenjia tondu gutigwe kwendaga ogeke koguo tuguthi kwihurithia na tucambithie Ngai no ni tondu gutigwe ekwendaga twike umuthi ekwendaga tugerere njira ingi no kuronania atiriri na niguo rucini riria guthondeka message no nguriragira Ngai ngwira Ngai atiriri maguta maira matingiruta wira umuthi na maguta ma mwaka uyu urathire matiruta wira mwaka uyu koguo turenda meru oro muthenya Ngai atuhe wira mweru agatuhe strategy njeru ya kuria tukugerera na uria tugwika na Ngai auga ni mbere yaku na wage gute mahinda menya wega ati Ngai otoguo kamwari Ngai kume ati Ngai Daudi oragia Ngai o hindi ugithia ukoroni kweo uthome kamwari Ngai 19 Daudi akiuria Ngai ringi ni ukwenda nyambate ngahurane nao nake Ngai akimwira ambata utari nganja niguneana Filisti moko-ini maku koguo no mwatuikarage tukiuragia Ngai na Ngai njira iria arahuthira bara ya mbere tutigeciria yake no we kuhuthira ya mbere yari ambata rimwe ya keri ni wikare etagwa mbushi tu etagwa atia na Gikuyu na Ngai Daudi oragia Ngai atambite guthie bara-ini no rimwe na rimwe twetaga Ngai riria thina uriuka taigua korwo ni kaundu tureka ri tukabanga Ngai ndari handu tukabanga no riria njira iritura
rero nigo tucokaga kwĩ Ngai no korwo nĩ tũgũthiĩte mbere rĩ nĩ tũngĩhonokirie mathĩna maingĩ nĩ tũngĩhonokirie kwaga gũconoka nĩ tũngĩhonokirie kwaga kũrĩo nĩ thĩna na ũndũ ũratuonia atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Ngai mahinda marĩa Ngai tũramwĩta no nginya tũgĩe na gweterera rĩngĩ no kwage anja ndagĩka ĩyo no nginya tweterere twĩrute gweterera mũndũ gwĩtwo Saũlũ gatagatĩ ũtiganu wa Saũlũ na mũndũ gwĩtwo David nĩkĩ David acaragia gweterera Ngai gũtarĩ kũrathũka na akamũria njĩra ngerere ĩno no Saũlũ onerĩtwo nĩ Ngai kwanza Saũlũ atikwĩrwo eragworie nĩ mwĩre nĩ Ngai ndagwatha ũthiĩ wĩke ona nona ũthiĩ ũhũre Amaleki ũthiĩ ũmanine biũ no ndangĩka ũguo kũu Ngai ekũnyonagia atĩrĩrĩ ũremi nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga tũrĩo nĩ thĩna na kana tũthiĩ twĩke maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai kana aremi noyo arrogance no yo ikaneo arrogance nĩ kĩ nĩ ta mwĩtĩo kĩu nĩkĩo kwĩ mwĩtĩo kana kwĩigua Saũlũ akeigua na nĩkĩo kuona Saũlũ mahinda marĩa oririe Ngai ũhoro wa mbara na akiona Ngai ndaramwarĩria na akiona nĩ ekũhũrwo mũndũ gwĩtwo Saũlũ agĩthĩnĩka mũno nginya agĩthiĩ gwetha mũtumia mũragũri agĩthiĩ kwa mũtumia mũragũri ngoma cia mũkinyirie hau na athiĩ kwa mũtumia mũragũri rĩ handũ ha gũka mbere ya Ngai amwĩre Ngai niĩ nĩ ndĩrekire ũru nĩ gũka mbara-inĩ itakũrĩti ndagũthaitha otorĩa Daudi oigaga Daudi yerwo athure ũrĩa ekwenda oigire kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ rĩu ona korwo mũndũ gwĩtwo Saũlũ agũire hau Ngai ndĩrenda kũgwa moko-inĩ maku ndagũthaitha ndũkandekererie Saũlũ agiĩkire agĩka maũndũ na mwĩrĩ agĩteng'era nginya ikĩmũtindĩkĩrĩria agĩthiĩ kwa mũtumia mũragũri amũhe ũhoro rĩ amwĩrire we wahenia nĩkĩ koguo Saũlũ nginya kũhenania nĩ ahenanirie nĩ athire kwĩra mũtumia atĩ twĩte tiwe mũthamaki na mũragũri nĩ akĩmuonire na rĩu nĩ etirie roho wa Samueli rĩ erirwo atĩa ũcio ũgakorwo gũkũ tũrĩ we nĩ ũgũkua na mũrũguo Saũlũ hau na nĩho ngwĩciragia atĩrĩrĩ tũtiaiguire atĩ akĩgwa mbere ya Ngai akĩrĩrĩra Ngai agĩthaitha Ngai koguo rĩ mwĩono ũrĩa wake na mwĩtĩo cia mũtongoririe nginya ndagĩka ya mũthia koguo rĩ mwĩtĩo na kwaga gwathĩkĩra Ngai rĩ no itũtindĩke handũ tũtangĩhota kũgarũrũka ndikanu wanona mũndũ ũkoragwo nginya agĩkua akoragwo mũrakaru nginya agĩkua nĩ so mean wajiko thibitarĩ nĩ muonaga ũguo tondũ ndakoragwo nursing home ndonaga mũndũ ahota kũrehwo kũu kwa andũ arĩa marwarĩte AIDS ndiũĩ ngomera ndĩrakwĩra mũndũ ũcio na no tũme mũbutwo ena ũru wa gĩthemba nena ũru na andũ othe aragarakarĩra andũ othe kana hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩthia Ngai ĩkoretwo ima ndikĩũĩ kana nĩkĩo ena ũru na andũ othe na maũndũ mothe koguo rĩ mũndũ ũcio na agĩkua akuaga e mũrakaru koguo Saũlũ ona igua itua rĩa mũthia ũrĩa rĩatuo handũ ha kũgwa mbere ya Ngai athire ona mbere na gũkua to Saũlũ wakuire wiki atũmire gũkue mũriũ gũkinya gwĩkua mũndũ wa amabĩara wake onake agĩkua tondũ nĩ eyũragire koguo rĩ kwaga gwathĩka gwitũ gũgũtũma kũgĩe na thĩna ũrĩa ũtarĩtũma tũririkane gwetha Ngai kana tũririkane atĩ ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai tondũ tũngĩkorwo twaririkana atĩ ithuĩ wĩra wa moko ma Ngai na ũrĩa tũreka nĩ ũndũ wa Mwathani tũtingĩgakinyũkia ikinya tũtorĩtie Ngai na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amothi 3 andũ arĩa mangĩhota atĩa matwarane matarĩ karĩko Amothi 3 kwambĩrĩria 3 andũ arĩa kũngĩhoteka atĩa matwarane matarĩ karĩko
nake Ngai rĩ tũngĩtwarana nake atĩa tutire na karĩko nake na gĩkorwo tũtiramwathĩkĩra nĩ kuonania atĩrĩrĩ tũtirĩ rũmwe na Ngai tũtirĩ ũrũmwe no nginya twathĩkĩre Ngai na nĩgetha nĩkĩo Ngai arathiĩ na mbere kuga atĩ ũngĩthiĩ na mbere gũthoma mũciĩ ĩyo atĩ Ngai ndarĩ ũndũ angĩka atambĩte kũmenyithia mũndũ wake na no ngũragia andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ tũraga kũmenya maũndũ marĩa Ngai arenda gwĩka nĩkĩ tene kĩo gĩũke Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli Kwĩsia nĩ 30 either nĩ 30 ndikaniona ndina roka nĩ 30 na mweri wa 28 atĩ nĩ ndĩ Jehova nĩ ndacaririe mũndũ ũngĩrogama ithenya-inĩ ndikae kwĩhia bũrũri no ndigana kuona na ithuĩ tondũ Ngai aratwa tũrarutithania wĩra nake rĩ tũrĩ aruti wĩra hamwe na Ngai rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai atwĩre okorwo nĩ bũrũri wa Kenya maũndũ magĩthũka akorwo atwĩrĩte kana ona kũrĩa tũrĩ maũndũ akorwo atwĩrĩte nĩgetha twakorwo twĩrĩtwo rĩ tũrũgame ithenya-inĩ bũrũri ndũkaninwo ona korwo nĩ mũthamaki ũrĩa ũrathamaka na mathĩna marĩa namo Ngai witũ agatũteithia kũrũgama ithenya-inĩ angĩkorwo ithuĩ tũrĩ laborers ũguo nĩguo Bibilia ĩtwĩtaga arutithania wĩra hamwe na Mwathani na angĩkorwo tũrĩ arutithania wĩra na Mwathani rĩ nĩ arĩtwĩraga nginya ũrĩa ona ekwenda tũhoe ũrĩa twaguo nĩ kũhoya nĩwe ũrĩtwĩraga na twahoya rĩ angĩkorwo andũ matikũigua na nĩ tũmerĩte rĩ Ngai ithuĩ no arĩtũmenyagĩrĩra na agatũhitha nĩ mũraririkana rĩrĩa Jeremaya aheagwo kiugo nĩ Ngai ona gwathũka mũno rĩ Jeremaya no akoragwo arũgamĩte matiahotaga kũmũũraga koguo na ithuĩ rĩ tondũ tũrĩheagwo kiugo nĩ Ngai na tũkarũgama harĩa hea itũ rĩ na tũkoria Ngai ũrĩa arenda tũhoe na tũkahoya guo rĩ rĩa mũthia rĩ no tũkahota gũtorania na gũtikũmakania ũrĩa maũndũ maroka no rĩa mũthia no tũrĩtoria arĩa ithe witũ rekei tũmenyage mũgambo wa Ngai rekei tũmenyage atĩ ithuĩ agũkorwo hamwe presence ya Ngai kana gũkorwo ho kwa Ngai arenda tũrute wĩra ũrĩa wĩ wake wĩra nĩ wake na ithuĩ tũrĩ aruti wĩra hamwe nake na tũrĩ moko-inĩ make tũrĩ rĩũmba rĩake na koguo arenda wĩra ũrutwo tũrute guo tũtikae kũruta ũrĩa ithuĩ tũrenda tũtikae kuga tũgwĩka ũrĩa ithuĩ tũkwenda tondũ ndeto icio itiruta wĩra Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ wega baba nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mahinda maya ma mwarahũko ya ũmũthĩ Ngai witũ twahoya atĩ kiugo gĩaku gĩthiĩ gĩkĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ tũteithie kwĩrirĩria Ngai wakwa tũteithie kwĩrirĩria gũkũrũmĩrĩra ona gwetagĩrĩra mawatho marĩa ũratũhe wetagĩrĩra mataro wetagĩrĩra instructions na nĩgetha tũkamenya ũrĩa ũrenda tuwe step ĩyo ĩngĩ ikinya rĩu rĩngĩ Mwathani tũkamenya kana ũratwĩra tũthiĩ east kana ũratwĩra tũthiĩ west watwĩra tũthiĩ ithũĩro Ngai rĩ tũtikanathiĩ irathĩro Mwathani Ngai wakwa tũgagũthikĩrĩria na nĩgetha Mwathani ũgĩtwĩra ũrĩa ũratwĩra tũkaigua na ithuĩ tũgatuĩka gũgwathĩkĩra nĩgetha na ithuĩ tũcoke gũtuĩka kũrathimwo rathima andũ aku Ngai no tũteithie Mwathani o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen Mwathani rogocwo amen gĩtĩo kĩo kĩa Ngai na rĩu thĩinĩ wa ngoro citũ Bwana asifiwe amen rĩu Mwathani atwĩraga atĩ kiugo-inĩ gĩake kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ kana mĩrĩa tũĩ nĩwe ĩgatũcirithia nĩtũigua ũhoro wa ma nĩtũigua kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo gĩgatĩa gĩgatũcirithia Mwathani ndagakũria ũndũ ũtoĩ arenda kanjũria ũndũ itoĩ ndiamenya kana he mũndũ wĩna ũira kana ũndũ angĩenda hihi rwĩmbo kana ũndũ angĩenda kwĩra arĩ na ithe witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na session hiyo ĩngĩ ya service he mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo kana kaũndũ kana itangatho angĩenda gũtwĩra korwo hatirĩ nĩtũkũheana indo iria Mwathani tũhete nĩgetha tũheane wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ nyenda kũririkania andũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atũrire tũtuĩke atana kana tũtuĩke atugi nĩ tondũ nĩ atũtugĩte Mwathani rogocwo Ngai agũtuga nĩgetha twĩke atĩa ũtuĩke mũtugi agũtuga nĩgetha twĩke atĩa ũtuĩke mũtugi ndũngĩhota gũtugana ũgĩkorwo we ndũtugĩtwo ndũngĩhota kũheana ũgĩkorwo we ndũhetwo
koguo tiri kindu gia kuroheane kana agwitia kana akurie wike ukorwo nducio Ngai ndakuhete koguo Ngai angiakuhe kindu umenye nĩagakuria uria wanakĩhũthĩra. Mwathani rogocwo tuna njĩra cigana ũna tuna njĩra cia kũheana maita maigana ũna no ũheane na thimũ uthie harĩa kacapu-inĩ wandĩke rũri rwa ndora EGW2 na waheana kĩrĩa ũkũheana nĩ tũgũkĩamũkĩra nĩ tũgũkwĩra nĩ twakĩamũkĩra na Ngai nĩegũkũrathima. No ũheane na mũtambo wa PayPal wathie hau link-inĩ ya PayPal no wandĩke paypal.me/Ebenezer77 no wandĩke ceki uheane ceki ya personal kana money order kana bankers check kana travelers check na umirehe kanitha-inĩ kana umirehe haha service-inĩ kana utume na wikire thitambo utume ithandũkũ ritũ rĩa maru harĩa kanitha-inĩ nĩ 9118 Berea Road Baltimore Maryland 21236. Ngai oro mũrathima mũkĩheana nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuine rwĩmbo tukiheana indo iria Ngai atuhete. Wanĩite nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria nikũgocithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩ ngũiga ndahũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria nikũgocithagie we mwathi wakwa. Mwandĩki wa rwĩmbo aratũririkania atĩ tũheane ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ tokĩra twĩnakĩo igocithagia ũ tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga magacaria itũmi cia kwaga kũheana moige niĩ ndirĩ no ndũngiuga ndũrĩ tondũ wĩna meciria mega wĩna mwĩrĩ wĩna hinya wĩna ũũgĩ nĩkĩ ũngĩhea kũgocithia Ngai waku. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa indo iria tũheanĩte nĩgetha cigocithagie Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũheanĩte indo nyingĩ Ngai ũgatũhe ũũgĩ ũgatũhe ona indo nyingĩ Mwathani iria tũthũkũmaga ũgatũhe ona mbeca na imwe nĩ tũciamũrĩte cigoka wĩra-inĩ waku Ngai tũgakũria Mwathani nĩ tondũ wathana ũtugi waku ũngĩtuĩka wa gũciamũra na gũciamũkĩra. Ona ningĩ Mwathani ũngĩtũma indo icio Mwathani ciheretwo nĩ ndungata ciaku na kwĩyendera cingĩruta wĩra wa Mwathani wa hekarũ ũrĩa ũkũgocithia rĩĩtwa rĩaku nĩgetha andũ arĩa matakũĩ makũmenye arĩa matarĩ maigua ngumo yaku mamĩigue na magarũrũke na makũgarũrũkĩre Ngai nĩgetha makona muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaheana Mwathani mahinda maya mothe mangĩkorwo magĩgwĩta me hatĩka-inĩ kana Mwathani mena ibataro o rĩothe Ngai nĩ tũngĩhoya Mwathani ũngĩmaririkana nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Ũngĩririkana mĩciĩ yao na bamĩrĩ ciao arĩa maciarĩirwo nao ona kũrĩa matindaga Mwathani. Ũngĩrathima kũu guothe Mwathani nĩ tondũ wao nĩ tondũ Mwathani ugaga atĩ nĩ ũtũũranaga na ndungata ciaku Ngai na nĩ ũrĩmariraga na ũkamamenyerera. Ĩ Mwathani indo ici ciaheanwo Mwathani nĩ tũracitiria kĩrathimo gĩaku Ngai. Ona icio ingĩ ciatigwo mĩhuko-inĩ ya andũ aku Ngai ũrocirathima. Ũtwĩraga Mwathani ibuku rĩa Hagai atĩ no thiĩ ũtũme Mwathani mĩhuko ya andũ aku ĩtuĩke ya gũtarũka atĩ maikia kĩndũ gĩtingĩikara mĩhuko. Na tũngĩhoya Mwathani tweherie cianangi ciana iria cingĩũka na njĩra ya mĩrimũ macira o kana maũndũ maya mangĩ mangĩtũthĩnia. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega Mwathani gũtũmenya na gũtũriĩra nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Andũ na mahinda maya twathiĩ gũtigana nĩ tũgĩkũria ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũmũrĩkĩre njĩra ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku umana na kũrĩ we nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩkaga Mwathani na twĩkaga magĩkorwo maimanĩte kũrĩ we na magĩrĩire maitho-inĩ maku
na mangĩrehe umithio na kĩguni kũrĩ ithuĩ ona kwenda arĩa matũtindanagia nao. Ũrotũrathima Mwathani no tũtongorie ona nyũmba citũ Mwathani na ciana citũ ũrocirathima na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hona tũcokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ĩyo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Yeah, ucio nĩ Karanja.